Tigai kuhenania na ciugo cia Thahu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyĩrĩre nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Icio nĩ ciugo cia rũrĩmĩ. Ni ona tiga no atithi ko thikagĩrĩria tone ũhutagia harĩa ho. Yes. Na rũrego mira Ukahora. Nĩ kĩheo, nĩ kothi ya Ngai. Tũcokera kĩbungo kĩu rĩngĩ. Imenyai kuhenania na ciugo cia Thahu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyĩrĩre nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha igĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Ikamũriro ngũrĩage ũgoka ũkanjinĩra ngakoma. Niĩ nĩ nyinaga na nĩ nyendete ũguo mũno. Nĩ nyendete gũikara ngĩinaga ona ũngĩngora gwakwa nyũmba. Icio no nyĩmbo cia imwe iria ngoragwo nyandĩkĩte. Thank you. Na no ciugo njega. Mĩario no twaragia haha kũina gũkũ tũinaga gũkũ ĩyo nĩ kothi ya Ngai nĩguo ti kothi ĩrĩa tũtwaraga ciana ya gũtuma tianga ya makanika nĩ ũranyita rĩu na he ciugo ũrahunjĩirio hĩndĩ ĩngĩ ũranjĩra kĩheo kĩrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte mũndũ thĩinĩ wake angĩkua thiaga nakĩo nĩguo nĩ ũranyita na gĩthũngũ tondũ nĩ wega ũkamenya gĩthũngũ nĩ kĩrikĩru kiugaga they are irrevocable nĩ kuga without repentance nderirũkagwo ndericũkagwo akũhe nĩ akũhe andũ a gũkũ thĩ mewana ona mangĩthũca mbũgũ menjaga nĩguo kĩheo kĩu nĩ gĩaku yes Ucio ti Ngai mwega mũno. Ngai, God is a good God. Ndarĩ kĩruru gĩa kwĩricũkwo ta andũ a thĩ ĩno. Jakubu 1:17. Nĩguo ũkoraga andũ angĩ megũmĩire gũmũthiĩra gĩthaka gũmũthiĩra ihoya. Yes. Tũtungataga Ngai wĩkaga maũndũ na baindarĩte na ndacokagĩra. That's the beautiful part of it. Yes. Na ndoragia athuri ciũria atĩ nĩ akũrathime. Kenya benjeria na thuri itũra rĩakwa. Pana. Atũitua nĩ atua. Atĩ Kenya benjeria na ithe na nyina amenye. Ũndũ ũngĩ kambũri wagĩrĩirwo kũmenya ũkĩndirĩ na Ngai ndahũthagĩra common sense. He does not need to use them. Ndahũthagĩra. Aca revo yake igũrũ gũkĩra common sense. Ndabatara kuona kana kũigua. If it is so, Sodoma na Gomora ndangĩaninire kwarĩ na ciana ciarĩraga. Ũrera kũnjĩra ndaiguaga. Kwarĩ tũcũcũ tũkũrũ ndaiguaga. Ndonaga. Na kwarĩ ona andũ ega. Tarora aroya mũtumia wa ciara mwana wa tigwo kana karonga akoya nyina gĩthuri nĩ kĩmaramari. Hena mũirĩtu wa wĩra ngombo agacagũra nyina. Tamaka. Mũndũ ũcio nĩ ahũthĩra common sense. Common sense would have told you no wagĩrĩirwo gũthiĩ mbere. Nĩ rĩrĩ no wagĩrĩirwo gũthiĩ mbere. Nĩ mũirĩtu wa wĩra. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ciugo ingĩ nĩ ikoragwo na hinya mũno. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ muma andũ. Na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri cama. Na tũtanamba kuga ũndũ o wothe nĩ kwenda tũtambũre andũ erĩ atatũ nĩ tondũ wa mawĩko manyu mega marĩa mũkoretwo mũgĩka na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ wega na gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũtungatĩri cama. Na kuona ũguo ugaga nĩ kwagĩrĩire tondũ thimũ iria mũhũraga mũgĩcokia ngatho mũhũraga mũkiuga harĩ maũndũ mũmenyete kuma rĩrĩa mũtungatĩri cama anjirie gũka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũtambũra mũndũ ũgwĩtwo Bethel Kamau kũrĩa Seattle
kama Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo ũkĩhũrĩra thimũ no kauga nĩ ũrakenio mũno nĩ kĩrĩra kĩa mũtungatĩri Chama nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmenyete na ndũroĩ. Ngai akũrathime mũno we na bamĩrĩ yaku, Ngai akũrathime mwĩ hamwe na mamu wanyu na baba wanyu, nyina wa ngotho na ithe wa ngotho, mũkiumagana na mũgĩcoka. Ngai witũ amwĩkage maũndũ mega. Kaririani gakũrĩa Belgium, Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa ũguo tũrũmagĩrĩra na mũtungatĩri Chama. Ndingĩriganĩrwo nĩ Monica kũrĩa UK, God bless you so much. Irene kairĩtu ka maitũ, Ngai witũ arokũrathima mũno, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Ndingĩriganĩrwo nĩ Susan wa Texas, Ngai witũ arokũrathima. Kim Com New York. we kabũri tũrĩ mwega akũheire ngeithi ciakwa ũigaga ciĩke atĩa? Rĩu rĩ andũ manĩkĩnda kũhũrĩra anjĩrire atĩrĩrĩ reke ngũhĩte mbere but is a really good man. Ndĩrakwĩra nĩ kĩega kĩrata gĩakwa mũno nginya rĩrĩa gĩatũraga gũkũ. Yes, nĩũĩ Kim Com akoragwo kũrĩa New York na Kim Com rĩ ndiũĩ kana nĩũĩ rĩ arutaga wĩra kũrĩa Aberdare Creameries. Aberdare Creameries kinendo yo niĩ ndiũĩ kwarĩ gwake. Creameries nĩ ta iria nethĩirwo wĩra ũcio nĩ mũthuri warĩ mũrata wake wetagwo David Wanyoike kana ithe wa Dani kana ithe wa Kevin. No ũndũ ũrĩa funny ndiũĩ kana Kim Com nĩ aririkanaga David Wanyoike na no nyende David Wanyoike ũgerie gwetha Kim Com through namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na David Wanyoike rĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma haha. David Wanyoike rĩ arĩ manager depot-inĩ ya Kawangware. That was back in 1997 na 1999. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ndirikane ũhoro ũyũ tondũ Kimani by then rĩ no akĩnjĩraga ũrĩa gwathire nĩgetha mamenyane na mũndũ ũgwĩtwo David Wanyoike kana akĩone wĩra. Ũguo no nyende Mr. David Wanyoike nĩ mũthuri wa kũheka gĩtĩo mũno, nĩ ithe wa Dani kana baba Kevin, arĩ former Aberdare Creameries depot manager kũrĩa Kawangware. That was back 1997 na 1998. Nawe Kim Com wahũrirwo nĩ ithe wa Dani kana ithe wa Kevin kana David Wanyoike ũreke riboti ĩyo gũkinyire. No menye David Wanyoike he kaũndũ wa gwĩkĩte kega mũno na tondũ rĩu nĩ wagĩire indo Kim Com ũmenye reward ĩrĩa ũkũreward brother David Wanyoike na kare kumuneana ndiramuneana no menyerere waga gũikia David Wanyoike kĩndũ kĩranyitĩka na by the way David Wanyoike kĩrĩa Kim Com agakũreward ũkanjĩra nĩgetha ngoro gakũreward kanyamũ kanini ndĩmwĩthũire mũkonyo kana njethe handũ hangĩ tondũ rĩu mũkonyo no wagĩthũirwo mũno. Otherwise Ngai akũrathime mũno Kim Com my brother nĩ ũndũ wa support yaku ĩrĩa tũsupportaga na kuga nĩ no ruti kũgethĩnjwo kuga nĩ no ruti kuga nĩkĩo kĩigaga na Njoroge wa France githĩ ti mũrataguo. Yes, mũrata waku mũno na njĩra nene. Ngai akũrathime mũno gathuri ka maitũ, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Karuga wa UK, God bless you so much, you are my brother. Nĩtumĩte nawe kũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũrira, witũ arogwĩka maũndũ mega. Mũngai wĩ kũrĩa UK, mũthuri andigĩte na mĩaka 2 anyendagĩria guoya mũno na mĩaka ĩyo 2. Mũngai kĩrĩa tũronania nawe ndiũĩ, ndũhũragĩra thimũ nĩ ũkũganwo mũno. Maso wa Finland mena mũndũ ũgwĩtwo gaceri ka maitũ ga Finland, Ngai amũrathime mũno. Andũ aya othe nĩ arata aitũ. Nyina wa Brian wa Britain, Ngai witũ akũrathime, Ngai ũcio ũkũhonetie agatũma rĩu ũthiĩ wega na magũrũ na wĩna hinya. Ngai witũ aragwĩka maũndũ mega. Nginya na Keri wa Jeremani nĩ atũthikagĩrĩria mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ njeci yothe ya nduthi ya bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa matũrũmagĩrĩra, njeci ya Juja officially ĩyo ndamĩgeithia officially, njeci ya Gĩthũrai, njeci ya Ruiru na Rwai na Kamuru, Njoro Kĩhingo, ndingĩriganĩrwo nĩ njeci ĩyo yothe. Ndingĩriganĩrwo nĩ wa Kagiri mũtumia mũrata wakwa atũsupportaga na njĩra nene mũno. Mũthuri wĩ harĩa Kĩhingo wĩtagwo Musafir athondekaga mĩithikiri na maina wa gũthera. Nĩndĩroka kũnyua gacũrũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Yes, ũgĩtambũre andũ erĩ we nawe
he riu wanyita off guard riu neta wageithio the Canada kuria twina mundu gwitwo Mwahura kuria Canada Yes. na twina andu angi me kuria Poland Yes. na kuria gugwitwo Waswatini ni Botswana Kuu nä ndä kå ni na hakianda na muhuro na muhuro yes Okay. na nyendithirie riri aithiramu thigũkũ njega by the way no tũmendithĩrie thigũkũ njega na andũ acio rĩ nĩ aheani ndia nĩ kũrĩa kũheana mũndũ wĩna ciake rĩ akadonetia andũ makarĩa na ngwĩciria andũ a Ngai tũngĩimbĩrĩtie ũguo andũ aya twĩtaga Christian rĩ no tũkorwo twĩ mbere mũno o hinya no nĩ tũkũgeria nĩ wĩ kĩheo gĩa kũheana no kĩo Caitani atangĩkobia ici ingĩ nĩ akobagia Caitani akĩinaga Caitani ona kũhunjia akĩhunjagia rĩngĩ akĩringaga ciama rĩmwe ũnjakaga nĩ ũhoro wa ma all the gifts of the Holy Spirit not talent nĩ akobagia but gift he cannot copy matunda ma Roho Mũtheru Caitani ndakobagia matunda which are 9 kwenda gũtugana roho ni umoja, upendo, uvumilivu, utu wema, ni kadiri ka nĩ ndũ uvumilivu yari ũguo nĩ ũndũ wa thweri ndũĩ tũrakĩaria ũhoro wa kĩrĩa rĩu ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno kũmenya atĩ Caitani nĩ akobagia iheo ciothe no matunda ma Roho Mũtheru ndangĩhota gũkobia and more so gũtugana Caitani no agĩkũhe kĩndũ nĩ karati ya gũcuragĩria nĩ arĩ ndai nĩ bait yes nĩ gũgũtwara level ya ngũkũ rĩu agũikĩrie mbembe kũrĩa ndakũheaga tũhũ no Ngai atũtugaga ũguo tũhana na tũtideservĩte na nĩkĩo ndanakwĩra kaingĩ ũngĩona Ngai agĩkũima irio cia nda ona mũndũ ndũgeterere wĩna gathĩna Ngai nĩ arĩkanĩtie nawe nĩ indo iria heaga aici na oragani na nyoni can you imagine twĩ makĩria ma indo icio so it is well na mathabu ma thĩ ĩno rĩ tondũ mathabu nĩ kĩndũ kĩbata mũno rĩ nĩ andũ anini mũno mahĩtũkaga mathabu ma mũtũrĩre ũyũ ona andũ aingĩ wona mekanitha-inĩ mahonokete matihonokaga nĩ kwenda Jesũ mũno nĩ kũgwa mathabu ma mũtũrĩre rĩu akahonoka na mũndũ wothe ũgwĩte mũtũrĩre ũyũ ona honoka no agoka kũgia andũ rĩu mũndũ nĩ endaga kũmenya mathabu ma mũtũrĩre ũyũ rĩu andũ aingĩ rĩ mehithĩte kanitha tondũ mena mathirĩ mene mũndũ enda kũgũrũka mũndũ handũ ha gũthiĩ Mathare rĩ mũndũ athiĩ kanitha nona ũgĩana cira igoti-inĩ akora kanitha no wega tondũ kanitha nĩ is a city of refuge nĩ itũra rĩa rĩũrĩro no rĩu rĩ kwĩ maũndũ ona ũngĩũra no ũkarĩha tondũ waga kũrĩha rĩ ũmenye ti mũndũ ũgakũrĩhĩra na nĩ wega Ngai agũtũteithie tondũ kĩrĩra gĩkĩ tũheanaga thengia na gũtwara andũ matu-inĩ tondũ kwa Ngai ti kĩoro ona kĩoro kambũri ũgĩthiĩ nĩ ũthiaga na mũbango tondũ no ũkorerere mũndũ kũu kwa angĩkorwo kĩoro nĩ kĩa ikonia mũndũ athiĩ akĩhuhaga mĩrũri ndũgahĩtie ũcemanie na mũndũ kũu atĩ ona ũgĩthiĩ kĩoro nĩ ũkuona mũbango ndũngĩthiĩ o ũguo yes rĩu rĩ matu-inĩ rĩ you never find yourself by coincidence yes no nginya ũkorwo wĩharĩrĩirie because heaven is a prepared place for the prepared people na nĩkĩo tũraharĩrĩria andũ twĩ gũkũ thĩ ĩno we are preparing people yes arĩa magatũrania na Ngai na Ngai ũrĩa watwĩtire ndatwĩtire oke atũgiĩre gũkũ werũ-inĩ na ndatwĩtire atũtigithũkanie na andũ aitũ nĩoĩ nĩ kũrĩa twaumĩte na nĩkĩo kuona Jesũ kwĩ ciama ataringagĩra andũ atũmaga andũ kwao meraga thiĩ mũkeyonanie tondũ nĩ marĩ kũrĩa maumĩte kũrĩ matũmagwo thiĩ ũgethambĩre njũĩ cia kwanyu rĩu andũ angĩ rĩ nĩ ũremi menaguo na rĩu ũremi ona ũngĩhaka maguta na wĩ mũremi nĩ ta gĩko na rĩhia rĩa ũremi rĩhana rĩa ũragũri Samueli wa mbere 15:22 rĩu ndũngĩrema ũre gwaku mũciĩ waku ũre na nĩ kũrema waremire Vashiti angĩbrĩmuo na nĩwe waremire akĩingatwo Esteri akĩingĩra ithenya rĩake rĩu nĩ kũrĩ andũ Ngai ariplacaga tondũ nobody is unreplaceable
Ngai nĩ replaceaga andũ. Yes. Ũkona ithenya rĩu rĩaku tondũ ũrethũnũra rĩ Ngai akarĩihũria. Ta rĩu Erikana mũndũ gwĩtwo ũyũ Hana rĩ athiĩ kũrĩrĩra nyũmba ya Ngai rĩ agĩkora mũthuri arĩ mũkũrũ na ti gũkoma akomire nake. No mũthuri ũcio nĩ amũthikĩrĩirie. Mũthuri wake kwĩna ũhotekano ndamũthikagĩrĩria. Kamwĩra kania Penina Kenya mũiru wakwa tige kũngia nĩ aranjikia ciugo njũru mũno. No mũthuri onaga tukoranai muri akwa inyuothe. Rĩrĩa agire kuona ũteithio athire nyũmba ya Ngai akĩra mũndũ wa Ngai na arĩ koro wanjigua ohe kana gaka hĩ ndakwĩra ma ona a mistake agwa atĩ nĩ kũnyua arokire kũnyua nĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo nyambararĩtie rũhĩa and you see mũndũ wa Ngai akĩmũthikĩrĩria na akĩmwĩra ihinda ta rĩrĩ akinya ũgakorwo na mwana tigwa ciarire Samuel na akĩmũcokeria nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo rĩ nĩwonaga andũ a Ngai makĩrathimwo na indo ingĩ andũ a Ngai mena cio rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na athuri angĩ magĩtua thimbũ Ngai akĩmagarara na gũtikĩndũ kĩũru ta kwagararwo nĩ Ngai. Nĩkĩo ũrona na Pastor Shama gũkorwo ndungata gakorwo nginya gĩkĩro kĩu kĩa bishop nĩ gũikĩrio ta ndonijo. Ti atĩ nĩ rũruka rwitũ twaciarĩtwo tũrĩ Arawi. Aca gwitũ kwĩ history njũru tondũ mũciĩ witũ warĩ na foundation nĩ foundation ĩtarĩ njega. Yabocirwo nyanjie kũmomora. Amwe itũ kambũri tũcitũragũraga ti tondũ tũtirĩ hakiri tũng'eng'anaga tondũ twakorire mĩthingi tũramba kwambũra. Mĩthingi ya ũcaitani, mĩthingi ya njohi, mĩthingi ya ũtharia, mĩthingi ya ogo yothe yatukania. Rĩu mũciĩ ũcio ũgakorwo to nyũmba ti ũraihu, nyũmba nĩ mũthingi. Nĩ ĩgakorwo ĩna wĩra mũritũ mũno kũmĩtharia. Nĩ mũritũ mũno kũmĩtharia. Na rĩu gũtharia kũu kũrĩ o mbara na nĩ kũrĩ o ngarama. Koguo rĩ mũndũ kũrĩ ũndũ ũngĩmĩtharia ningĩ ũkore ningĩ nĩ ya kũgarũrũka. Nĩ ya kũgarũrũka ũgĩtharia mĩthingi ĩyo. Tondũ tungata ũrĩa tũhetwo na Jeremia nĩguo arerirwo araheirwo tungata na arekĩrwo kiugo kanua-inĩ tondũ nĩ kiugo gĩtharagia mĩthingi ĩyo. Wĩra waku nĩ kũmomora, gũtharia, gwakũra. Kwĩ mĩako yakĩtwo. Ũgakora mũciĩ rĩngĩ kũrĩa wagũrana kana kũu atĩ atumia nĩo maragia. Ndũĩ gwĩ system ihana ũguo. Kũrĩ itherũ. Nĩkĩo ũrĩonaga nginya nyina wa mũkagu akĩhũra thimũ oragia kamũndũ kau mwĩranaga atĩa nako. Tondũ ndetĩkĩtie we wĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo kuga kwao nĩguo maugaga. Na mũciĩ wothe ũrĩa atumia nĩo maugaga roho ũrĩa ũthamakaga kũu nĩ wa Jezebel na Jezebel nĩ roho wa kũraga. Yokoraga tũthuri tũingĩ tũkuaga na njĩra ya kĩriga mysteriously mũthuri ũcio ndagakua na njĩra ya ũngai agakua ainamĩte ta mũtego wa huko kũnyararithio. Mũthuri ũcio ndakahurũka kĩũngai no nginya agatwarwo thibitarĩ ekĩrwo mĩbira ya kũmũteithia gũthiĩ bata na kũrĩa. It is sad. He mũthuri ũrerire mũtumia ũmwe thibitarĩ akomete ekĩrĩtwo mĩbira aranjĩra ng'ania witũ na ng'ania witũ akuirio ekĩrĩtwo mĩbira koguo nani nĩ ngũkua ndutai mĩbira ĩno. Ndagĩtarĩ aramwĩra tũtiĩkaga ũguo. You see that? Nĩ kĩũndũ kĩabangirwo tondũ he mũndũ wahandire mbegũ ya ũremi. He kiugo kiugaga thĩinĩ wa Proverbs 6 na nĩnjũĩ nĩyo kiugo 16 atĩ maũndũ matandatũ na nĩ mũgwanja Jehova athũire. Na wa mũico biũ nĩwe wĩtagwo seed of discord, kũhanda mbegũ ya thogothogo. Mũndũ thĩinĩ wa ũhũrithanagia andũ mĩtwe. Mũhuri wa thogothogo. Ĩtagwo discord. Ũgatũma andũ acio mahũrane na manyararane na mage gũteana. Na we wĩ wa kũu tondũ nĩ ka project yohetwo nĩ caitani na maybe the child replacement we namba mũgwanja kana inyanya na kũu no ũgecagũra we magithirie thayũ nginya arĩa akũrũ. Ĩni we nĩwe controlaga mũciĩ. Actually ũngĩenda kũmenya mamu wanyu ũrĩa arenda gwĩka he mwarĩ wa nyũkwa wĩtagwo Waithĩra kana nyoka bi wagĩrĩirwo kũria tondũ nĩwe ũraheana directive ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo rũthingo na nĩwe ũthikagĩrĩria. Nĩwe ũthikagĩrĩria rũthingo rũu rũtigakwo hau rwakwo mwena ũyũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgũra ngari tũkwamba kũgũra ndigiri. Nĩwe heanaga na mũciĩ wothe wĩ mũthuri kana nĩ ũrĩ anake na airĩtu nĩo maragia na atumia nĩo maragia nĩo meugi nĩo me upper hand thĩinĩ wa family ĩyo ndũrĩkagia wega gũkũ na niĩ ndinauga ngũkũ gũkũ. Rĩu mũciĩ ũcio ũtonyaga irima. Maũndũ maya ũrona atumia meigĩrĩire gwĩka ti ũndũire na ti ũmandĩko. Atumia kũruta magongona matirutagwo. Ucio nĩ Thahu na nĩ Mugiro na nĩ Kuroga. Ĩndi mũndũrũme ona angĩruta nguo ndangĩmũroga no mũtumia kũheta nguo gwake nĩ kũmũroga. Nĩ amũroga mwathira. You get that? Na koguo andũ nĩ mekwenda mamenye nũ kwanyu nũ ũrutaga magongona. Bible nĩ ndathoma andũ arĩa othe manaruta magongona a mũhĩrĩga wa Sara nĩ arogi.
nĩ arogi Yes. nĩo makoragwo me expert ona gũtuĩka rĩu ũrogi ũrĩa ũthondekagwo tondũ nĩ concussion nĩ nditũ mũno nyoka ciĩmbu ciũra ndinoho atumia matingĩhota kũgĩra nyamũ icio igĩragwo nĩ arũme arũme nĩo magĩraga magatukania no atumia makaruta wĩra ũrĩkũ ũcio rĩu ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩ order nĩ ũrĩ order na nĩkĩo tũtiugaga Ngai nĩ mami aca Ngai nĩ baba you see that role ĩno nĩ very distinct nĩ very important andũ makũrane na mamenye na ti kuga mamu wanyu ndangĩkũhoera nĩ akũhoyagĩra no tũraria ithuĩ ũhoro wa igongona ta rĩu baba wa mũndũ na nyina wa mũndũ mangĩhurũka na nĩo magĩrĩirwo kwamũkĩra rũracio rwa mwana wao hakorwo he mwanake ũtigarĩte na nĩ namba 5 ũcio nĩwe irigithathi mũtumia ũyũ mũkũrũ mũirĩtu mũkũrũ ndangĩruta na angĩkorwo thĩinĩ wa kwanyu gũtirĩ mwanake we mũtumia ũyũ mũkũrũ kana karĩa ũciarĩte kahĩ kau nĩko gakaruta igongona nĩko gakamũkĩra twĩ hamwe nĩ andũ makorwo maunĩte watho mũno na njĩra nene mũno na nĩ ũremi angĩkorwo nginya cũcũ mũkũrũ atigwo kahĩ koyũ ũcio wĩtagwo ũremi rebellion na tũrauga ndwĩndĩtirie ndauga nĩ maandĩko Samueli wa mbere chapter 15 no kwa andũ matikũigua hehega matarũre nĩguo rĩhia rĩa ũremi nĩtakũragũra ũraragũra na nĩkĩo kuona athuri arĩa marĩ ahakũre the eunuch rĩrĩa monire ũrĩa Ahasuerus mũthamaki wa Persia ekwo nĩ capacity marakarire makehĩtũkia na matirahĩtũkia mena energy and agenda maugire thĩinĩ wa Esther 2:22 kwandĩkwo marũa na ruga mũndũ o bũrũri gĩthii kĩandĩkĩrwo ruga yao njaruo ciandĩkĩrwo ruga yao agĩkũyũ mandĩkĩrwo ruga yao nĩgetha o mũndũrũme athanage gwake that is the godly way alright no rĩu nĩngwĩkĩra disclaimer hanini njogo ĩngĩaga gũkũga njogo ĩngĩaga kuonia mwera atĩ nĩ gũkĩire mwera na tũcui nĩ uma no gathiĩ gwetha na ti kuga ĩyo nĩyo order ya Ngai that is not the order of God ti kuga atĩ tondũ Ngai nĩ ahũthĩrire ndigiri ĩkĩrathĩra Balamu atĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire tũturĩini ndigiri tũtigĩtware ndigiri Bible school ibundithio apologetic na ibundithio hermeneutics kũmũgia atĩ ũcikarie thĩ rĩu ũcionie ũrĩa kũrathagwo wĩna gathĩna it doesn't mean atĩ tondũ ndigiri nĩ yoirwo nĩ Jesu ĩgĩikarĩrwo tũikaragĩre ndigiri nĩgetha tũhĩithio gĩtĩo ũmũthĩ ũngĩikarĩra ndigiri ũhĩtũke rwaka waheo gĩtĩo no ũngĩona wĩna gathĩna nĩ ũyũ ũramĩnogithia na ndũĩ na mũtuo mwega gũikarĩra ndigiri so na nĩkĩo ndanakũruta ũhoro wa a big gnosis. I hope you never forget that a big gnosis. It is divine prompt seasoned relevant knowledge nĩ ũhoti ũcio wa ũmenyo ũcio wa wĩna ũngai wĩna kĩmera maũndũ marĩa marekagwo nĩ agũka wanyu ndũngĩrehe ũmũthĩ guka wanyu aretĩkĩtie kũmira na maigoya niĩ ndũkũnjĩra atĩ ũkũiga maigoya kĩoro atĩ tondũ rĩu nĩ tũcokie mũkaro kana tathi gathimiti rĩkarinde maĩ-inĩ gegwĩkũhara kana mũcakwe rĩu rĩ maũndũ macio nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na mũndũ ũraregana na ũhoro ũcio rĩ thimũ tigana nayo thimũ nĩ ya kĩrĩu tene nĩ mwaki twakagia tene nĩ mbu twaugaga twahũraga ndarama tũkĩpass information tũrakaga marũa ũrahamba ngari nĩkĩ you cannot fight technology ndũngĩfight you see that rĩu rĩ tũthomaga from history tumĩte atĩ nĩ gũcenjia tũthiĩ tũcenjetie kwĩ hĩndĩ twarĩ homo sapiens homo habilis homo erectus ndũĩ kana ndeto icio in a layman language twaumire kwĩ nũgũ ĩyo nĩ theory ya mũndũ wetagwo Darwin Charles Darwin and all that na no njega tondũ nĩ passaga time na ũkaigua tondũ cukuru ĩngĩkorwo ndĩrĩa tũmanagĩta tũtwĩrabundithio life would be very boring ona we wĩno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu we ndũĩ nĩ kũrĩthoma tũrĩthoma tene mũndũ atwaragwo gwa tata we akabundithio ũrĩa kũhandwo mũka tataguo na wa kũrĩa wahika nĩ okaga gũthikĩrĩria ũrĩa mũreka today angĩka maũndũ ta macio nĩ kwaga mĩtugo na kwagũra ona no ũmũthite you see that ndũĩ he hĩndĩ twarĩ ho nduĩ kana you remember those days mũtumia angĩahũrire nguo ya thĩinĩ acurie ũgaconokaga
umuthi ri ona tiga uguo uragikora arume nicio marendia niturathie topic iyo na turenda kurumwo guku mitambo-ini kuragituikire kuringana na watho wa ndagitari ni another kind of health yagirwo kwandikwo tondu riria wamikunika ri ena bacteria na ni wega maundu riu the truth is iraigirwo metha-ini na ikio tuga ithu tutikuongithia uhoro andu a turariria ti ciana ase tugeragire hau tumwirage tigai mitugo miuru we put it in the way it's supposed to be put. Yes. Riu riri ti hinda ria kunira ithigi riu rira ithigi kanua riri ni hinda ria kwira andu kiumburo tondu ni kuhitanu riu thimo icio tukoretwo tukiaria ri ni tukwenda tucige thi oko wi muciari waririe mwana waku heart to heart umwire maundu mati mega you understand this na koguo ri ona ithuĩ turahunjia ri ni tutige kuhunjia undu hana tari kuhitithia turahitithia andu ugathi kwi family andu acio ni andu agima ti ciana namwe ni akorino ni nyina wa kiungano wa Defura na Sadekia Ezekieli no riu andu acio ri ni ta kuhithira marakwihithira ni marenda ruracio no ti ta marenda tell people the truth ni kigiki murenda tondu riri maundu maya mathiri na makuga itikwario ekeciume nene nimo maroraga family. Very true. Ugakoraga tariu he family iriga gwitio ng'ombe na ng'ombe yo makirwo igatwaro mukuya gitiga arongoria ng'ombe ni ng'ombe ina nongorio ati ng'ombe no ikanengerwo ng'ania makiria mahinda na no ndanakwira kaingĩ na nĩ wega gucokagira utakua ni athiaga ogeni mundu ndagekaga ta mutikamburi ni wega gwika maundu ihinda rĩrĩa rĩrĩ yaku na twarega kwaria this is our generation no nginya tumere riu ri muthuri ucio ni akuire o etagia ki ng'ombe arehi ng'ombe ri matiarehire ng'ombe marehire example ya ng'ombe gacau yanyitoka gacau tu gaciarwo kena wiki cigana ona rĩu mararumirira ciugo iria ciugaga uracitie mburi no uracitie kori othe ni maracitie cikagio kiugo rĩu matwara kamori gaka ri aria makire kiugo ri aria mamukiriire ri makiamukira thina tondu kuri andu moragia atiriri murehire na mwamukirire no ugiaga thina that is a logic thing ni mwamukiri yes tondu okorwo kiria wanengerwo ni gikurehe kirathimo ri ituyo kurathimo iyo ko ni gigukua giakua no guthika no watigirwo thina so andu amanjiririe mathina ni muthenya uria ng'ombe yo yarehirwo mwana waku akinyitwo ni cancer riu maundu mamwe andu marahitukira ndimitaga ndwari ti mirimu tondu ndwari ndirigitekaga thibitari ni gutwariririo ino twagirwo gukinya handu indo fulani uge ndugucienda uge ndukwenda na hanini hindi iria wonaga andu mari na mituo miega makiuga na tiwega gukinya hau nie athonia ruracio rodikoya to nio na andu aya mahana githu andu aya no mandehere ndiro tondu mundu uria angirehe kindu kiu ena nongorio arongoreirie tariu kamburi ingikuhe kindu na ni nongoreirie gukuoha ni gigukuoha tono wamukira yes and okay Biblia yuga gwoko kuria kuheana ni kurathime gukira kuria kwamukagira no ri twarikanira atiriri no wagia na point of contact tondu kindu kiu ni giacenjanio kioka gwaku niwe kindu kiu gikwariria na niwe gikuria na nikio unduire-ini no tutikuga unduire tukuga o mitugo to ni tradition twarikanire unduire ti uguo andu mataukagwo ithu ahonoki na Kristiano tutirwaga na unduire tondu Ngai witu ni Ngai wa nduire nduire ni nature kiria turwaga nakio ni custom mitugo itaringanite na wira wa Ngai tondu twahonoka ri na ithu ni tugiaga mitugo ndugikoo wi muhonoki utari mitugo that's why the word Christian iria njiriirie itura ritagwo Antioch tondu andu acio monirwo mena mitugo ta mwanjiriria wa uhoro riku Jesu Kristo tene anabii Abrahamu Ayubu andu acio othe matiari Christian no mari arata Ngai no mari na mitugo ya ukenia ki Ngai koguo ri tutuikite a Kristiano tondu wa kubatithio tondu ona ngui ni rakibatithio ona nyumba ni urona ibatithitio igetwo Esther so Plaza tubatithagia kinya nyumba Joaquin Plaza yes General Market yes ni kubatithio na andu aingi metaga maritwa me hinya tondu mena roho wa inferiority mena kiguaya ta Idi Amin akoraga nyumba yandikitwo Fred Macho na iratangatha pujo nake kauga njitagwo Fred Macho nikaguya kavutu andu aya matikangire the more titles you have
title cieho, it doesn't mean that you have credentials. Tikuga ati wi muthomu tondu wina title icio nene ni kaguoya kamuturire winako utingiaru. You are insecure. Yes. Koguo ona no wigue mundu uretwo Shama uge ona ni ngucoka gwitwo Shama na wina riaku. Wanjiriria ni urona ta wi moko-ini mega maritwa riu. Ni ndaiguire Shama akiria muno tondu ni ari oro wa apologetic ngucoka gwitwo apologetic. Amenya niki. Ukana tandwa na ruguru maiguaga placenta njega muno kona mwana acio arwaretwo placenta na ni thigira wabio thimbo wiho na utoko mothi na koguo ri ni turabatara o mundu ethe kuria aumire Isaiah 51 maundu maya mamuohete tuohore twiohore Isaiah 52 ti kuohorwo ni andu tondu andu angi kahandu ha kuohora magakuoha magakunyitia makeria. Yes, people are sadistic amoni ugeciria andu atemena tha okaga guthikiriria ko niguo agakuoha muno kai agakuhinya mumero ini atene gukua ora gukura kwa ero ya mutumia itura ria Naikuru wathire thibitari agikora ithe akiona ithe ni gukua arakua na ni anda mugunda na ni arenda kugaa mugunda brothers ciake itire Kenya akorire ndagitari akimuhe ngiri 120 kimwira muthuri umuthece cindano akorwo akua andu amatana kinya ndagitari akiwambia athiarura mbeca icio na amenya life yake na muturire wake uri ohana agicerwo ni muraika watha uria wacereiria Benjamin na Juda matikorage Juthufu kimwira ndukanyitire Ngai itemi onoko gathene ga gukua akiria mari gugu ri anake a muthuri maiko ni makinya riria okire ndagitari orire we niwe mwanake wa muthuri transfer muthuri mumutware a private hospital na ningakwira gitumi uyu guku ni agukua gunyita no korwo ng'ethi ndiagaga mutegi. This is the society we are having. Ni mutumia muhiku no ndaraiguana na anake aku arenda kumatunya and kamburi ngwire mana kihoto ma iria iho athoni matiagirwo kugaya uthoni gutire nyumba ya maringa meri uhetwo mugunda urime warima mugunda wa keri niki kiu gitagwo kiu ni kiagararu definitely na ituro ria kagiararu ni guciara cionje na igugu ciandu tondu warire indo itagukonie ona urokira atari kurita ni wonje wa mutwe andu ingi matiko me cionje na matiko me blind to physically but kiroho-ini ni cionje uradiri na ni mundu ni nunwa that is the one. Yes, ni nunwa mariko mametaga inunwa yes we urathi ku karora ku kona nake akuni arevi it doesn't matter so long as ni andu acio ni a family yo nduri wathaka meyo we ni wi muki yes wathi ku wa meheria wona matire bata ona ukahuraga ugaikagia damogu tondu mamu wa muiretu aku ni mogwa hari ni gutaima haria he kindu haria he kindu ndikio koraga ungigathie kundu ona ko ni kuri uguranite tiga kwenda favor yaku reke andu acio makogane no umenye kirathimo giaku gitire na andu acio athoni matirathimanaga no ru thiku ici anga marona ta barana thimu ukona mwanake nginya ni ekoya maguru agathie gwaka uthoni-ini to ni carpenter koro tari theru haicite nyumba iguru na kenyatha ithe witu acunjurite ogwirage matha nengereria rubao ruu ona hakiri utakiriwe kiri muguruki wabio ni muguruki uthoni ndukomagwo na kiugo kiu kirugamirire maundu maingi muno uthoni mararire riu tokurara ritarari tumaundu turi ureka ni urarire uthire kunyihia hwayo uthoni-ini uheagwo ndeto na can you hear this kaburi no horo ti mwega ati we wikarite thi uheo mucene wa ciana ciaku uguranite we ni we guiding and counselor we counselor atwikire counselor ni kugurana uguranite ko mararia cia ciana cia ona ciaku to yes riu wamukira thina wamukira mathina ma muciuriku ucio we wa mbere nduri cibo no ko we cibo ndungithie gutarana kwa thoni yaku very true nduri gutarana uikarite hau uheagwo ndeto either ni nyina kana ni ithe wa muiritu akwirage mwari wa nyina noyu uria hurite umaraya akuheage ndeto uria ni murwaru matindeithagia andu aria ona guku no ngutigire ugakena muno kirwo guo na atari kuhagirwo rahagirwo na mundu wothe wina mitugu eyo
kamburi ũngĩgakora mũndũrũme ũraheo ndeto ona ũtuĩka ciarĩ kũ nĩ mahurũkire ũmũkore kũu wagĩrĩirwo kũmũhũra mbara na ndũkorio kĩũria ũthoni-inĩ ndũgĩe hakiri rĩu we ndwagĩrĩirwo kũhoerwo kana kũheo kĩrĩra nĩ mbara kwanza maandĩko maugĩte ũhũrwo iboko 100 ũgĩe hakiri nĩ thimũ kaĩ ũreciria tũrarĩria irimũ nĩ irimũ irĩkũ these are fools yes wathoni yaku nĩ kĩũgĩrire ũthoni ũthiagwo na ũthoni na ndũitagwo maĩ ũngĩheo ngari nĩ mũthoni waku kwanza mũtumia tondũ nĩwe ũtwarithagia atĩ we ũtwarithagia wega mũno woe ngari ĩyo mũtwarane na nyina wa mũkaguo mũtwe ndũrĩ wagĩrĩirwo gũcaria ndereba ũrĩhe thogora ũrĩhe ũtwarage ngari ya mũthoniguo yes ũmũkuĩte ũngĩhĩtia inami ũguo hutie safari ndwathaha nĩ wathaha tondũ rĩngĩ mendete mũno sava ĩhingũrwo wathaha nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkĩ mũgũkorwo mũkĩaria na nyina wa mũkaguo mathaa merĩ mathaa matatũ gĩikaro gĩothe angĩkorwo ti gĩa kũgũra na mũraikara na mũthoni waku itherũ rĩu tigana narĩo nakĩo andũ marathiĩ magakoma na nyina wa mũtumia nĩwonka mũno mwanake na angĩkorwo tiwe wĩyendeire wĩte kamũcemanio wĩ mũnage ĩkũrũthiũrũrwo thiũrũrĩtwo nĩũhetwo kanyamũ ndũthikagĩrĩria mami wanyu nĩwe wagĩrĩirwo gũikara nake tamaka mũikare nake na mũtheke na mwari niĩ tũgĩtigana na mami kambũri it's so painful gũtigwo nĩ mũciari mami andigaga akĩrĩraga mama andũraga ũguo tondũ nĩonaga ndwĩrĩ ngwĩciria nĩonaga tũmaũndũ ananjĩkanga ona ndũĩ nĩonaga we nĩwe yes akĩrwo akona nĩ ndĩ na mũtwe kahonokia mũciĩ ũyũ Ngai mũndũ wothe ũtigĩtwo nĩ mũciari it's painful na nĩkĩo nĩ wega kũrora mũciari waku inyuĩ mwĩ mũrĩmo ndamũthaitha ikagiai kanyamũke mũciari wanyu ona okorwo nĩ mũhĩtanĩtie rathimagai aciari anyu ikagiai ongithiai hĩndĩ ĩngĩ hana apostle wa Rũigi gũtiramakania ũrĩa mũratwarana na nyũkwa na thoguo itha nĩ akurumĩte kana nĩ agũthũire kana nĩ akwendete mũrehagĩre mũrĩngĩti enda gũte nĩ atĩ you are right yes na gũtiagaga maũndũ macio mekĩkaga tau nĩ ũrona mũciari akarera ciana mũirĩtu nĩ ora kwĩ mũthuri mũirĩtu wake oya ciana rĩ na nĩkĩo ndutagĩra aciari ngũbia tondũ gũtirĩ ngoma ndĩmĩte ngoma ngoma ĩngĩ ĩngĩũka kũrora ciana ici ona makiugaga niĩ ndingĩrorera mũndũ mũka ciana agĩkwĩraga nĩwe wĩkuo nĩwe mũndũ mũka nĩwe ũngĩoya ciana ciaku na ndaigue thithi oe ciana icio na arere no ti mũtumia ũngĩ na hĩndĩ ĩyo tondũ watwara ciana ciaku kwĩ nyũkwa ona ndũkorwo na thithi kana kĩeha kana mũmwe na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkirie kũrera ona athoni aku akĩrĩ hinya ciana makũrere tiga ũmwe tu ũgwĩtwo Jethro athoni aku matingĩrera nĩ indo ũguo ona mũinũkĩte kuona mũtumia ũcio kana ciana igĩthi gwacũwe itherũ na ciana 4 nĩ ciathi gũikara kũu wiki 2 no igacana shopping ya 10,000 kĩrĩa marĩrĩaga na ngũkũ yathĩnjwo makaheo makinya na ngingo nĩguo gũthiaga matiraheo tondũ mũtumia ũcio nĩ amathũire hatirĩ handũ metainwo na ciana ici ciana nyũkwa nĩwe ũngĩhota kũmenya wonage akiuga ng'ania ũka na mũciari wothe ũkinyaga akamena tũcũcũ twake akamena twana twa mwane wa mũirĩtu wake kana mwanake wake ena gathĩna ka mũtwe ena gathĩna ka biũ ĩhati akonaga atĩ ciana ici ndĩirathũkagia gũkũ nao mũciari ũmwe rĩ ekũreherwo ciana no rĩu ndanareherwo kĩa wega nĩ ka project nĩ taka tũkahingũrĩrwo akandĩkĩra mwarĩ budget iria ciana ici rĩrĩaga na koguo nĩ gũthũkũma na mwarĩ na aciari angĩ makĩrĩtwo nĩ bunda cia Limuru bunda ya Limuru kambũri okorwo ndũrĩ woĩ ndũngĩkuithia nyina mũrigo no kuithie mwana mũrigo aikaraga thĩ yugaga ũrimũ ũcio ndikwenda nyina aikaraga thĩ rũciaro rwakwa no ũcio ndingĩgu ndigiri ũrimũ ũcio ndigũkinyia nĩkĩo nyonaga ndigiri ĩkuĩte wethe nyonaga ndigiri rĩ bunda ĩkuĩte mũrigo rĩ kana kayo gatikuithagio atige kuithia ũngĩenda nyina ndagakue kuithia nyina nĩguo kũmenya ndigiri nĩ ĩrĩ mũtwe na nĩkĩo ĩraratha na nĩkĩo ĩrahũthĩrwo it is not that stupid
ndweci ati kuaga mũrigo gĩcia nĩ Ngai ni akireciria horo ucio ukoraga ndigiri kuithitio mũrigo no heka mũrigo kage gakuitwo na kĩande tondu kana gatirakuithio njagĩinire rwĩmbo rũmwe ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami tikogwa tũragwa ndwĩ Ndo ngimuhe ngiri mami ngamuhe igiri ni njagi haleluya amen rwĩmbo rwa kĩina rwĩmbo ni gospel rwĩmbo rwa kĩina rĩ agorire ngĩhunjia nyamakĩma akĩnjĩra nĩ wahe mbũthi mũtungatĩri tondu aigua nĩ ũraka nĩngakũhe thibiti 10 na nĩ aheire njagi nĩ mũheani nĩ mũheani nĩ aheire aũkire akĩnjũmũrĩra thibiti ciauma 500 ngiri 5 kabiũ gake wendo angĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ no nĩ utigwo andũ aingĩ mekaga ayaye Ngai akĩrĩkia andũ magaragarire ati mũcucu agekaga budget ya ciana rĩrĩa rĩu ekaga rĩ mũtumia mwarĩ akĩritũhĩrwo mũno na nĩ auma gũkũ nĩ athima juu mwarĩ Ngai akĩmũrathima agĩciria ekĩoe ciana ererere rĩu mbara ĩgũtuthũka hau ndũ kagĩna nĩ gegũthira nyina that is show wa ciana ici enyitire mahĩndĩ akĩmwĩra nawe ũgakua ta ngui njikano anyita ndarenda kũrekia ciana ici tondũ arekia ndarĩ kĩndũ arĩona na tondũ aratigarwo na ciana ici nĩ kũnyarira ndarĩhaga cukuru ciana nĩ kũingatwo cingatagwo cukuru nyina agĩciria ekenjoe ciana ici ngererere rĩu no amenya gwatuthũkire ngucanio mũirĩtu nĩ mahĩtania na ithe wa ciana aoya ciana atwarĩra kĩ nyina let me tell you my brother makinyanithia handũ nyina akĩmenya agacarie thũ rĩrĩa ũkona mũndũ mũrarĩ ndũ gwake gũthiĩ gũcarĩria thũ yani mamu wanyu mũgũciari akũnine athiire akĩgĩra mũthuri ũrĩa wahikĩte mũtumia ũrĩkũ mwarĩ akĩmũiguithia akĩmwĩra ndĩrenda gũgũthaitha na ngwĩre tũnyitanĩre mbara ĩno mũirĩtu ũyũ ndagakue ciana ikorũre oya ciana na mwanake akĩona yanga nĩ wega njoe ciana akĩoya ciana cia we nĩ rĩu ndehota ndarĩ na koru ũyũ nĩ gũiguithio nĩ nyina ciana ciarĩ thĩna cianjia kũgwa mĩrimũ ĩhana ya ibaba ciatukanĩrwo my god rĩu mũirĩtu ũcio akĩna ruo ciana nĩ onũhĩrwo no yarĩ rũraya rũraya thĩinĩ wa Proverb chapter 26 verse 2 yugaga atĩrĩrĩ o ta mũmbũkĩre wa nyoni ya nyagathanga noguo na mũmbũkĩre wayo na mũhambĩre wayo noguo kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtangĩkũnyita kĩrumi gĩtarĩ na cause gĩtingĩkũnyita no gĩkĩ nona nĩ mamba magucania na nyina ndũkanende kũgucania na nĩwagĩrĩirwo ũthome mamu wanyu ũmũthome wega ũtarĩ ũratua matua ũkamenyaga tondũ mũkĩrĩ onake hau na mũno mũno ũkarora tondũ itunda rĩtigwaga kũraihu na mũtĩ rĩgwagwo hau ona nĩwagĩrĩirwo kũrora mũkaguo aragwĩkanga maũndũ ma nyina nĩguo ahana ndangĩhĩtia nĩguo akoragwo ahana na atumia arĩa othe maikaragĩra athuri ao na mahĩngĩcaga athuri ao atumia acio makona history na family ĩyo ũngĩrora yothe nĩ gũtunyagwo ciana cia ihĩĩ ũgakorwo no ũngĩgũra na kũu ũciare kana ga kahĩĩ ũtue kũu no gagakua ũcio nĩ ũhoro ndakũhe ndatigũcarĩrĩria nĩ roho wahe ciana nyingĩ itikuaga nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ngucanio ĩ kũu kwao we ũciare ũtue mũndũ wa kũu no agakua no ũrĩ ũragia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kũu kwĩna mĩthingi na kambũri ti kũndũ guothe gwakagwo nĩnjũ nĩ wamaka torĩa ndamaka ti kũndũ guothe gwakagwo gwĩ kũndũ wagĩrĩirwo kũra ũre na magũrũ onokorwo nĩ kwanyu tondũ angĩkorwo kwĩ mĩthingi ũtangĩhota kwenja ũrute ndũrĩ na that capacity ehera ũra tiga kũng'eng'ana na maroho macio no mũndũ ũmwe njiguĩte maandĩko-inĩ Gideon wandeire kũraga tũkaitwa mĩhianano twaithe na nĩwamenya nĩabangĩirwo kĩũndũ tondũ ithe rĩte andũ maũnyire mwanake ũcio mũhũre na andũ acio makĩgĩa ũguũrio makĩmwĩra angĩkorwo nĩ oraga tũkaitwaku ĩthiĩ gũtwĩka atĩa
hau niho Gideon yahonokeire and that was because he had a special grace. Yes. No andu a Gideon ete andu makiataki ngoma icio ukathie kundea ko ataki ngoma icio cina foundation ciaraceirio ikaguraririo ikanyuithio njohi ikaririo ituraga ithenjagirwo mwaka inyo muciragia mwetagio mburi mugathenje mugeciria ni ya kawaida ti kawaida ndwiciria uhoro wa mburi icio ciitagwo ngoima niki iciugaga ngoima niwe nikuga ata ni fine mundu agwitia fine niki ugikuyu-ini ugitio thenge thoguo agigwitia thenge ni aguthuire muno na kabuti ni waurite njaga yake thenge ndirutagwo igongona thenge ni njaganu mundu ucio ni waganu we iguru muno na arenda ohere thenge ni ya kuruta ni muhera it's a fine. Yes. na koguo kwetu maundu Ngai agirirwo gutuhe revelation ukamenya ugika maundu mayo reka ni undu wake wagura na kundu watonya micii na ndui micii iyo foundation yao niki taguo kiri kundu ni njikite spiritual mapping ta ndungata ya Ngai taruga tundu matura mena hagu gwetagwo gacarage kundu kungi gwetagwo ritho ituramiro ritho kundu ta kukihikania andu iciria keri ona kondu acaguria guciarwo kou na tugeithie Karingas brothers me kuria Botson maumite na kou ni itura ria turacambia karataga kwa muno Karis maumite na kou na ko matiumire ku matingire kindu niguo ni itura ribataraga uthame na no kuona star ciaumire aumite you see ni twagirirwo kumenya matura because demons are geographically located. Yes. Ukiri matura ungitura uturi othiribaga ugakoraga mugunda no watigeirwo kirumi mugunda ndukanendio ni uranyita no we tondu wa family ona ringi wi kazi ni ukauga ni ukugo no kiugo ri kiari ndukanekete ni mugambo ndukanendie ona ko mugambo woyagwo no ngiri tomo mani twagirwo kumamenya kuga mugambo woyagwo no ngiri ni kuga atiriri ti wikare ta andu acio you raise a standard. Isaiah 54 mugambo wothe wanario uru iguru riaku ni ukaukuma no ndungikuma mugambo ucio wi hamwe nao you must get out of them. Yes. Come out of them. Yes. Na nigetha we warie ta Ngai uria Ngai agenda kwario koguo ri tigo compromise ati uthieri wiguithanie nao ni guthira ne megukwanura na makura tondu nyumba na rika itiekaga itiumanago koguo kwi nyumba kou muciiri kwi maundu me kou mena rika he ngoma cie kou ngomi cie kou ikomete cituraga igitagira mucio riku na ituraga ciaragiria mucio ucio ni horevu ngitagwo ni kuri miano mucio ucio ni kuri miano those are altars na ni Ndari chapter 33:55 irauga mumomore mwaga kumomora magongona macio magatura mararakeire maitho manyu mutikona na mahinyite mbaru cianyu utiri hindi mukaigwa kwendwo niki that's why uratuerio kona ka family he na kapateni ka muthemba kabangitwo airetu aya matikahika tondu showeri ni atigiria handa rumena showeri ni orire na akiura muthuri ucio akirakara marakara mena ruo na akiuga karothura andu mahika matikahika break iyo no nginya ucerie muthinjiri Ngai ungihota ku break that chain ugakora nginya mwana waku ni uciarite na ni muthaka othe mena uthio utangithekia mwana arire mena nyitiro ni athomu you see that no utiri ukahika ni akuigwo na akoni akahika no ahikiria hetukitwo ni kimera wahiko hetukitwo ni kimera ugeke atia we expired kana gakora ringi ni muiritu ahikite maita ta matatu. Yes, that is not the way God wanted things to be done. Kana ahika murume agakua nikio wona mucii kwina uhiki gwekwo hiki don't just celebrate ni kuri bara irwitwo ni kuri bara irwitwo ni mundu fulani agigakinya hau tondu ngoma ici cietagwo Jesu acietaga the strong man Jaberi akara uwezi take nyumba nyara kabla hujakamata the strong man. Jabeo karau o mucii ni uri the strong man uria akoragwo akimanifest kwiguria hindi o thoni hindi ya bathiko hindi ya irua ukarigwo ngoma ici turite ko tamaka ni horanjia kuigwa hei undu cianjia gwitio tari we was shocked my sister akindeherera racio ukaigwa mihinge ngi utara understand kuria rauma anga he macuka meranĩirwo thindo ũtarĩ waigua he macuka no ri na we niwe mukuru na ndũĩ we ndũĩ gwĩcikaro cikaragwo nduma-inĩ cia kũmwarĩrĩra. And that's why we have authority. Andũ othe magaikara thĩ, whether they are the family members, Ngai ndagakorwo hamwe nao, we scatter them.
uria wikarire gite kia unene Psalms Thahu chapter 2 verse 2 ni athekaga Ngai witũ nĩ athekaga kambũri gĩkeno kĩa Jehova nĩkĩo hinya witũ tweka ũndũ tũkenie Ngai rĩrĩa twatungatĩra Ngai nĩ tũmũkenagia the joy of the Lord is my strength rĩu Ngai ũcio akenio nĩwe maũndũ maku nĩ metira o Thahu ĩyo chapter 2 verse 8 ĩkauga ask a nation you knew not and I shall give you njĩtia bũrũri ũtoĩ na nĩngakũhe Ngai nĩkĩo aratũhe mabũrũri maya tũrahutia tondũ nĩ tũmwĩtĩtie mabũrũri and very soon nĩ tũgũkena nĩ tũkũgĩa na hinya hinya ũcio ndũgecirie atĩ nĩ wa ngima na matharũ my brother nĩ ũcemanagie na bishop ũyũ waku agĩtwarithia ngari ya nguvu ũcio nĩguo hinya ũrĩa Ngai aratũhe hinya ũyũ Ngai aratũhe nĩ atĩ tũreka maũndũ na ũgacĩru ndũraconoka nĩ niĩ brother ũkĩhosti haha wagĩrĩirwo kũmenya ũkuĩte maguta maya nĩ maguta mangĩatha angĩkorwo nĩ tũrarũgamirie mĩhomo na tigwĩtĩa ndĩretĩa that's the power that can overturn the world upside down ũũ nĩ hinya ũngĩtũma mũirĩtu mũmene mũirĩtu ũtũraga arĩraga ndamenyaga thũkũmaga nĩkĩ tondũ ona wathũkũma mbeca icio itigũkenagia what is the need ya gũthũkũma mbeca ituĩke maratathi wĩige mbeca wega bengi handũ ha mbeca ikũige wega tacokera ũguo ndauga nyone kana wĩige mbeca wega bengi handũ ha mbeca ikũige wega hallelujah ũkonekaga wĩ mũhinyaru ũkĩrĩ mũgũrũki ndũngĩrĩa kĩndũ kĩega mũgũrũki agũra ngathĩti aroya ngathĩti agathoma agacoka akarĩa kauga nĩ njega mũno na andũ aingĩ nĩ agũrũki no kũmenya tũtaramenya twĩrĩga gũcerera mwarimũ ũmwe Mathare twathiaga atĩ rĩu kũmũrora twamũkora kuo agĩturanio na tiga mandagĩtarĩ magomete nĩ ingĩtuĩke discharged ndiĩ nĩkĩ gũkũ ndahonire tene tũkĩaragia tũkĩona nene mũndũ nomo na nĩ manino mo na nĩ gũtumagaria gĩtũkinyie harĩa gĩti-inĩ nĩ nomo twakinya gĩti-inĩ akĩona Maria akĩanjia kũnyua tamaa mokaga wega na arauga nĩ mandagĩtarĩ magomete mũndũ ũcio twĩ hamwe mũtirĩ hamwe na tũtirĩ hamwe no kũringana nake arauga atĩa sawa rĩu rĩ tũgwĩka atĩa my good brother nĩ tũteithie rũciaro rũrũ nĩ tũteithie andũ meherere ũremi foundation ĩno ya Atumia nĩo maruta magongona nĩo mahĩngĩca andũ mũtumia wothe wa divert kĩrathimo gĩa ciana aihĩtĩria ciana ciake tondũ ndanathĩkĩra mũrũme because kĩheo kĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku nĩ gwathĩkĩra ithe kĩheo kĩrĩa mũthuri ũngĩtigĩra ciana ciaku ti nyũmba nĩ kwenda mamu wao kwĩna grudge na rũthũro rũnene mũno ona andũ makinya harĩa mĩaka ĩrĩa prime ya kũhurũka mũndũ ũcio nĩ athiĩ kamĩtĩ wathiĩ gũbuthĩra njara nĩkĩ tondũ they are long foundation foundation rĩu niĩ ngiraga ũguo rĩmwe ndeika ngarĩra ngari-inĩ ndeika kambũri na ndirarĩra nĩ kũhũta ndirarĩra nĩ kwaga mbia nĩ kũrora ngona mũbango ũrĩa ndabangĩirwo nĩ caitani ngakua prematurely when I see that ndirĩ na ũhoti ũngĩingĩka no ndereire Ngai thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku mũndũrũme wothe ũtarĩ wakinya that level ya kũrĩra wona atũrĩraga ta twĩci ũguo kĩo kuona president witũ mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩra ni president witũ mũgathĩ akĩrĩra andũ makona tarĩ kũrita mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ araririkana mĩtego ĩrĩa abangĩirwo na maũndũ marĩa abangĩirwo na ciugo anagwetwo Ngai akamũtua kĩrĩa Ngai anenda atuĩke you see that rĩu andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ onoko matinyua maikarĩte tarĩ arĩu nĩ gũtũgũga maratũgũga kaba mũrebi maratongorio nĩ arĩu mũrĩu angĩmĩki judgment ĩrĩkũ na nĩkĩo mũthĩ ona ũngĩnyitwo ũthiĩ igoti-inĩ ndũngĩtĩkĩrio gũcira wĩ mũrĩu wambe ũrĩu kana ũkĩonekana kata wĩ mũgũrũki wambaga gũthimwo wambe ũthondekwo ũkorwo of a sound mind nona ndũngĩtua cira mĩgũnda ndĩatũragwo nĩ arĩu ta rĩu ona ũngĩikio nĩ mũrĩu agacoka gũkwĩra niĩ nĩ itherũ ndarĩ narĩo ndarĩ mũrĩu kũnyua ndanyuĩte mũno nĩ ũĩ ona ũngĩhĩngĩca mũrĩu akwenderia kĩndũ athiĩ kũ-prove beyond any reasonable shadow of doubt atĩ arĩ mũrĩu nĩ gũgũthiĩ ũguo nĩ gũgũthiĩ ũguo koguo no gĩcaini kĩndũ rĩ were you drunk nĩ watete gĩtarania na that cap nĩ ya kũ-protect gũtikanoke handũ mũciari ate gĩtarania oyo kĩrore athiĩ acainithio nona that is to protect that kind of thing na koguo rĩ twĩna andũ tũrona twĩna andũ mekuo no mahana tarĩ arĩu maũndũ marĩa mareka mĩtugo ona mũtumia ekinyĩtie ũguo wĩra wake tu nĩ kũrandũraga rũracio na tondũ ararandũra we ndarĩ agũrwo kwa o ndume ĩrĩa ĩkuo nĩ nduma etereire Ngai mwana mũndũ wothe wanaracia na nĩoĩ rũkũracia nĩ kĩ gacĩra kau ndendaga gũtindĩkĩrĩria ciana ciake ndendaga oraga na magũrũ
tondu ni oi kamburi the thing is ti mbeca arume magaga no ni kweherera mathina maya ni kweherera tondu no igua muiritu ni kirumangire na aguragwo kuringana uria nyina agurirwo yes ndugithii ugure muiritu kukira uria atagurirwo wone uria mukuona thutha ucio unuhithie ciana tondu twina andu matari tha twina andu matari tha ati ni ukuona nginya mutumia enyitite mahindi na rwacio rutiranduragwo giaikio giki giikagio giki no nie kwenyita mahindi agataimaga riria ciana iracoka cukuru aikio kanyamu ona akabiki murimu makebikaga akauga magoro anga pressure anga hetu maundu andu meigirire brother nie nduke ngwire uria ndathimitwo ni Ngai he ndaimono itangenda gwetania nacio ni ona ndina homa ndigakora ndina homa no ni kuri mundu wakuire akiona thina ucio ikorwo na pressure ngorwo na sukari anya nogo niko na cumbe aiguaga wega muno akiuga uguo na tari nginya thoni what are you saying ni ta mundu uragukora kwire ngorwo na saitani how do you own uraoni murimu ucio niki yes we ku ndagitari ni ugite but refuse rega watindo kiraga andu othe urona ni urenda nginya tukuhe itangatho utangathirie andu ukoragwo wi murwaru mukingo atakiriwe wa mbere ndurie wega no tige waganu na ni ugutura he maundu matari ma gutangatha nginya we mwihinda witangathe ni urarakara ati riu nie mwanya noguo twatigie andu mathi matangathage ndina kahinda mutikahojohothe muno ndina kahinda ni taiguo no muthini wona andu magitangatha mahu ati mathi baby sawa yes ona ti baby shower nginya ena ihu riake riria wiki igiri karithoni iri kwate andu ni matangatha rina mweri mundu ni atangathaga thina rina mieri iri okahora okaga kihuragwo mbica akikagia Facebook riria agaciara karire kaure karatwarwo ni ndagitari no aramuonia kaburi ndi murathime ndi ciana njoge muno ndega guthii kanitha indi imwe muthuri umwe akirugama arugama akenjia kwaria githungu broken no erage andu atiriri ti muthomu no gutire kiugo gya githungu atagwitaga no ni so broken you know I got offended ngirakara ngigua mundu ndareka ni muhunjia ebirire mundu andu magakana muno my daughter told me can somebody boast he is illiterate mundu no etie ti muthomu titagwitia andu rindo muthini no etie ni muthini iru wagirwo nginya guconoka ono kihunjia mbere andu ati nduri muthomu ni bwanyo no guo ndindahikania na ndi kuhikania niki no Ngai ni ahuthagira ku restore family cia andu what are you saying wanyu no guo ni ndiaruire ndikihi no kwenda kumwira gutire muyunani na mundu utari muru na ni ure wothe mundu muru wikaga njikaga wega ukira mundu tu na ni ndaraga acio aru ndiri okay ndiri ona uhi wako nyamu ni ndiramenya uhi undi naguo Ngai ndakarora uhi kana uru mwena wa thuri tuge ya ameni karerero uhi nawe umaga hau igirirwo turera iguru mote asa no ngigerero omothe ri kanitha iria twira njo tondu andu mbere voyo ri ni kuganwo Ngai akwe kihi kuganwo akwe takai voci ri mothe ri Ngai tabakano ndi mwende nona ndaraconoka gatagetie rute nguo tone no nyende kwendana na kihi tariri no wigane wigitharia ndungigana ati ukaruta wira ugerie ngomete na atumia igana ndungigana wagirwo kinya guconoka ona uragiconoka no guikaragwo kimakaga no ru tukinyite hau andu maragathiririe itwe tangimate tangimate you know my daughter asked me daddy yani somebody can boast mundu no etia ati tu muthomu urugamite mbere ya andu no rariria andu athomu you know you just get embarrassed na ngwiraga that's the beauty of being stupid uthaka wa uko wi mukigu net mundu ndamenya ni mukigu na mundu ona akiga ndagirwo gutwoni urimu wake no wega kuhitha kiga wi wiki hau chini ya maji waja kamuro ka mburi
atendeke wanya nogu akaita rogo he no gakuti mandiko ti muyunani na riu gutigocoka guthuranio mundu rume kana mundu wanja na ndungirite ngari ira ndugametie ni yakwa na ndiri ndio we kwata no kuhete lift we muru hetwo lift niki na hindio ni Mercedes 350 ml agikonde kiigano emo missionary kuri araikuri missionary kuri araikuri twina thira muingi bro kaburi kagia gutoiga muo tuteithia andu tondu riri ono akero mutumia rugamite nie ndateirwo ndi wandigwa no ndarorie muthuri ucio kiona ndekirwo ndeithagia nakio she became a wilderness na riu nie ri ndaga kuhuthirwo ni Ngai at wilderness twikire beru riu nie Ngai ahuthira muno tau ndari uganda na ndatiga nda hura gospel kou utarire ku wiki igiri na kuri arume maronaga nindonekana ndikuo riu andu ari urera ni thata cia uhoro wa ma mahana tawe makugagiririe na kiri uramahe ni thumu na ni mahuru mahuru wateo tiga kumaka tiwe wa mbere guteo nani ni ndateirwo horera riu ri no agirirwo witikire rina waku umenye atiriri maundu ma no aregire na no atumandire kambe no akerio uhoro ucio wataka riu ni ndirona reality ndiakiriria ndona urimu uri andu bakora guo kanitha mundu we umire gwaku wathi gucaria Ngai mundu a waste time akiga no he wake na namenya ucio ni mukurongoria muno tondu aikorwo kihigi kindi kio gya kuhe lift kihigi kimutigana gikuhe 2000 kihigi kio ungithina muno uguthukaga gwakio nikio gikurutagira magongona muguruki wa biu Kuroga urikane ure wambiririe ri wambiririe atiriri Ngai ndahuthagira common sense Ngai ndahuthagira common sense level yake iguru we common sense niki kuona kuigua gucama kuhutia kunungira Ngai ndarabatara indo icio ni ithuĩ tuhetwo tuhuthire we use common sense what does common sense tell you maundu ma uraheo ni mama na nikio itakariganirwo ni gukwira kamburi hindi ciothe be very careful when a naked man offer you clothes mundu ucio akindu agikuhe kindu what you have not overcome you have no authority over no imagine mundu wenjaga agikuhe nguo nawe woe ndureciria no igwa kau kangedagwo what you have not overcome you have no authority over undu ucio tahotanite nduri mamuraka iguru ria tanu ni maundu mande maragia ma gucokaniriria micii ma ngwataniro ya muthuri na mutumia tondu wafuata history yakwa gwitu ne kwagwite gwitu gutiahikanagio you see muragi uri anduitwo ni atete muka na ti umwe ni eri atatu nirio kuona atumia makiura atumia tio mena thina we niwe wina thina kindu giothe gikuite kigucagiriria nguo kigucagiriria gikuo ngici thiaga handu he kindu gikuo so you keep blaming men you keep blaming women and let me tell you oigakinya kuga ati muthuri waku ni murevi waikirio ni murevi niki from the word go it shows ono ko ndunywa wina roho ona mwendaneire kirabu ono ko mutiendaneire kirabu we mukorino wakonirwo ni murevi mugikaingira no gwe kuonania he that spirit and that's why we need to repent tondu riri andu magucanagia kurikana na mahana kamburi kororo horio kona gwa tita wakwa ndingenda horo waku inona tungihotana tungihotana tungiarekanirie tene but thiaga guo ngoda there is something that is binding us together uhoro uyu wa thingu na wa gucaria Ngai ri ni gwa tunyitithanirie whether I like it or not riu ona tungikahitania turaikania kia hinya being forced it's by force you see that tondu tutiamenyaga turi a family imwe na gwiko tuthiaga and we have the same vision na nie ngenagio niwe tondu ndire ndaguthikiriria ngaigua wina uthimbo ni ukanywereire brother ono ithuĩ tumete kunene tutiruithĩtio tu nĩ kahiũ tũruithĩtio nginya nĩ thĩna ũgakuruithia na nĩ kũruithio nĩ biũ ti ũhoro itherũ kũrua gwa kahiũ nĩ kĩrĩa nĩ event kũngĩ nĩ process ũgakĩra gĩkĩro kĩu ũkararĩra wĩna wĩira waku gatĩrĩrĩ ndanararĩra na nĩ kũhũnagwo ndanaga na nĩ kũgĩagwo Bwana Yesu asifiwe sana ndanamenwo nĩ kũmenagwo rĩendwo amen kũnyũrũrio na kũrĩa wega gũciarwo ũru gũtikagirio karĩa wega ndirikanaga kũndũ ndarutaga wĩra ndĩ house boy na kũrĩa ndũndũri gwa kĩongo mũtumia na nĩ wa mũtungatĩri agĩũkĩra akiuga gũtirĩ mũciari wa kũnyuaga cai ikombe igĩrĩ eraga airĩtu ake mũthĩ kambũri nyuaga cai wĩna iria na ndikamaga tondũ wĩkĩragwo maĩ mũtũri mũrora ona nĩ njugaga wongangererwo na ndigũkamĩte
Omothe nĩ mũkawa ũrĩkũ ingĩenda kũrĩa ndege. Nĩ ndĩrakanjire mission ya gũthiĩ Mombasa itakĩrĩ mwana. Niĩ ndithiaga kũndũ atĩ tondũ nĩ kũrathio. No, I cancelled koguo ndirathiĩ. Wĩra ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũingĩ. Na sore tondũ nĩ ũranganagio kanjuria wĩra ũyũ kũrutwo nũ. Ndĩrakũragia. Andũ aya nĩ tũrenda kũmarĩria rĩu. Seriously. No kanjĩkĩra stress mũno. Nĩndĩrarĩ na stress. Ihinda rĩu no rĩrĩ ndĩriugaga atĩa. Tondũ nĩ ngũrio. Yes. So we are doing things tondũ Ngai nĩendete twĩke. Na nĩ ũndathimaga mũno kambũri ũnjĩraga ũmũthĩ ndiraigua twĩna roho. Let's meet tomorrow. Yes. Na nĩngakwĩra it's workable tomorrow. Tũtiũkaga haha tũrĩ anogu, tũtiũkaga haha na matũhoho, tũkaga haha na wendo na nĩ twarĩrio nĩ Ngai. Na mũndũ angĩaga gũtũtaũkwo, amba wĩkĩre ũhoro ũcio tũheanaga shelf. Ũige shelf ũtanamba gũ criticize. Mũthenya ũmwe rĩ, ota gũkaũruta shelf. Ndwĩko ti maũndũ mothe maigagwo archives. Ona thimũ yaku ĩkĩagĩrwo ũkorwo na archives. Nĩyo ngugu. Nĩyo ngugu. Ukaigaga. Which is good. Mundu wothe uraruga cai ri kana ukarugerwo cai ri. Ni kuri mundu ukenagio kunywa macani. Ndarenda cai arenda macani. Ujungire macani macio unengere. No ni kuri ukenagio ni cai. Gicungi wira wake oneke. How do you know that you are mature? Mundu amenya kana mature ni tondu riri. Ti ciugo ciothe wagĩrĩirwo kuoya. He ciugo turaria haha ciugo icio ri aikorwo nĩ irakũrarakĩra rĩ ithuĩ tũhoete Ngai atũhe grace tondũ one thing we know ithuĩ mĩtambo ĩno tũtirahunjĩria andũ arĩa honoki. Aca tũtirahe andũ arĩa ona by the way tũrakĩhutia nginya Ithĩramu. Ona kĩrĩa twambĩrĩirie kũmera nĩ thengi. Yes, na nĩ arataitũ. Rĩu ũngĩũka gũtũrũmĩra Aithĩramu nĩ gũtũhati mũno tondũ acio nĩ tũtũbĩtwo kũrĩ. Na magĩtwĩroragĩra mũno na njĩra nene. Imagine ũgĩtĩrwo karĩ rĩu mũndũ ũngĩkuga andũ acio me ngoma ciaku. Ndwage kũrĩa gwaku. Angorwo we ndũrĩ na ngoma. You know, maũndũ mamwe they are not normal. Na ti andũ ahũthũ maranjĩta. Aca. Ti andũ ahũthũ ndakwĩra to mĩtambo-inĩ ũkĩmaka. Andũ a security maugĩte ma decide bishop tũrarĩanĩra nawe. That's good. You see that? Koguo rĩ nĩ wega twĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ and we cannot separate ourselves from the world. Maũndũ mamwe nĩ tũragie na ikio tũrathiĩ tũkĩhutagia haha na harĩa kwa ndeto ici ciogũrani rĩ nĩ irĩte andũ mũno. Ona nĩ tũrĩ cigwetaga kaingĩ. Nĩ tũrĩ cigwetaga. Na nĩkĩo ona kaingĩ nĩ njugaga ũngĩkorwo wĩna although nĩ ngĩonaga ũkĩhũrĩrwo thimũ nĩ magĩtwĩtangaga motho nĩ maingĩ mũgathi mũkaria ona gwĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga ona ithuĩ nĩ tuohĩga. Yes. Githĩ tiguo? Akĩrĩ guo. Tondũ nĩ ũru mũno gwĩkaga maũndũ marĩa ũramenya atĩ thaa ici ndwagĩrĩirwo kũmeka. Marĩa ũtoĩ na hau gabe. Yes. Hĩndĩ ĩyo nduoĩ. No rĩu tondũ nĩ ũmenyete rĩ tũbuate ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ no njokerie ngatho erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ona arĩa maikaraga thĩ magatũtegera matũ mao. Ciugo icio twaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciugo cia bata mũno. Mũndũ nĩ athiĩ channel ĩrĩa yake, mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Andũ nĩ mathome maandĩko wega, andũ nĩ matige kũhenio. Rĩu nĩ tũgimarire, tũgimare ngoro na mĩĩrĩ na meciria. Nĩ tũtige kũrutĩrwo magongona nĩ ihĩ, nĩ tũtige kũheo lift nĩ ihĩ. Ũguo tũkwaragia hũthie kaũndũ kau. Na nĩ kũgweta namba ya thimũ ya mũtungatĩri. Ũtanagweta rĩ mwanake nĩ ndakwĩrĩte rũgano rũu, nĩ ndakwĩrĩte no wega kũrũcokera. Nĩwe atwara andũ era andũ ngari nĩ yarega gũtonyera haha. Na agatua biũ nĩngĩtonyera na agathima. Nĩ ũranjĩraga wabangi. Rĩu kwanza akaruta tape measure. Akuĩte nginya tape measure agathima na agathima ngari. Matwarire nginya gwa cũwe. Gwa cũwe. Na hau no tũkinyĩte. Mũndũ aramũkua akamũrutithia wana. He thire watigĩtwo mũkarĩhe cũcũ wao. Okay, nĩ ũru ma. Nĩ ũru. Kaĩ twathomaga tũthiĩ cukuru twĩke atĩa? Nĩ waga wĩra ona ũkorwo ndũkona wĩra wĩyandĩke. Na ndũkanaikio box nĩ mũndũ. Tũinũke kambũri. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0723 24 1120 na Ngai witũ amũrathime. Asante. Amen.